kwiragwo nakuo gutinda weru ni kumenya ngai kunyita ugeni niguo giguceria uyu wa maria kana wa maria magitinda makihanikana makiyumiria ituri ngurani guko bururi-ini wa Kenya umuthi nario akiri ni tariki 5 mweri wa mugetho mwaka kana mweri wa muthatu mwaka ari wa 2024 guku ari ni metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwai-Ini tukimenya uria bururi wa gitinda ukiriuga no mbere ndaya twambe twamukire matemo. Na thĩinĩ wa Mohoro Hwai-Ini andũ erĩ gũkua mũtino-inĩ wa ndege thutha wacio kũgũthana ndagĩka nini thutha wa kwamboka kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson. Thabarĩ ya Raila Odinga kũiyũkia ũtongoria wa ngwatanĩro ya AU kũhũrwo njeki na nĩ thutha wa mapresidenti ma gĩtarũ kĩa Afrika kwĩranĩra kũmũnyita mbaru. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkũmithia magoti marĩa mendekithĩtio riboti-inĩ ya mĩario ya ũrũmwe wa ũiguano wa kĩbũrũri. Na harĩa tabarĩra-inĩ ya woni wa Wanjikũ a Kenya gũtarĩria kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza mwaka ũmwe na nuthu wathani-inĩ. Mohoro maya magagĩgũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe televisheni-inĩ ya Gũcĩgi Netflix nĩ Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV Media kwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩtongoretie gĩikaro gĩa gatatũ kana gĩa gatatũ kĩa mbunge ya gatano ya ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro nĩkĩo Eala mwena wa Nairobi. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa president agĩthiĩte na mbere kwarĩrĩria matiganĩte megiĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro arĩ nĩ hamwe na ũthii wa na mbere gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makoragwo rungu rwa ũrũmwe ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩatongoretie gĩikaro gĩa gatatũ kĩa mbunge ya gatano ya ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro cikaro-inĩ cia mbunge mwena wa Nairobi. Ruto nĩatongorĩtie mbunge ya Afrika ya irathĩro nĩ mũcango wao kuona atĩ ũrũmwe ũyũ warĩ na mabũrũri matatũ ũkĩambĩrĩria na rĩu ũrĩ na mabũrũri manana gwĩtungatĩra andũ milioni 350. We have grown tremendously from 3 founding partner states to 8 countries, serving 350 million citizens and forging a major market. Mũtongoria wa bũrũri nĩatongorĩtie mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ kũrutithia wĩra mũbango wa ũkui gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩguo e-transport na kweheria marĩhi ma visa gũtigĩrĩra andũ nĩ maratabania mĩhang'o mabũrũri-inĩ maya hatarĩ na marĩhi. The EAC e-passport is now internationally recognized. Visa fees for cross-border movements have mostly been eliminated, and cross-border communities now enjoy free movement, and regional institutions now implement mutual recognition agreements for various professional qualifications. Akiongerera Ruto nĩaugĩte atĩ he bata mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kũigithia mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na ũthundũri wa tabarĩra itiganĩte nĩguo kũiganana na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. We must provide a strong framework for achieving rapid leapfrogging and the development of sustainable competitive advantage in emerging high-tech fields such as the digital economy in general and artificial intelligence, automation, robotics, and machine learning in order to stay ahead of both threats and opportunities that will continue to unfold in a rapidly digitizing global economy. Oho Ruto nĩagwetete mathĩna marĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrahĩtũkĩra mbĩrĩria na ũrĩhi wa mathirĩ kuona atĩ mathirĩ makoragwo maigĩirwo kahinda kanini ga kũrĩha, akiuga atĩ kahinda kau gabatiĩ kuongererwo nĩgetha ũthii wa na mbere ũgekĩka hatarĩ kora ũrĩa thirĩ ũkũrĩhwo na ihenya. The kind of debt infrastructure that we have has very short grace period, tenure, and therefore it becomes very difficult to undertake any meaningful development. Our position is that we should increase the tenure of debt for development resources, not 15 years, but maybe between 40 and 50 years. That way, when you mobilize resources for development, you have adequate time to be able to undertake that development without the constraints of having to repay this debt. Thĩna ũrĩa ũngĩ Ruto augĩte nĩ kwaga kũigananio nĩ honge cia ũheani wa mbeca thĩinĩ wa thĩ kuona gĩtarũ kĩa Afrika kĩheagwo mbeca nini gũkĩra itarũ iria ingĩ. Rĩu Ruto nĩaugĩte atĩ ũhoro ũcio nĩ ũbatiĩ kũmũrĩkwo. While others are accessing development resources at 1 or 2%, most African countries are accessing development resources in markets at between 10 and 15%. We must have a thorough conversation about
the reform of multilateral development banks and the whole international financial architecture as a whole. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Derek Gathũmbĩ. Nake munini wa president ni Rigathi wa Gachagua ni akĩrĩire aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ a mũingĩ kuma kaunti ya Laikipia gũkorwo magĩkinyĩrio indo ciothe iria irabatarĩka nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyĩria ũtungata wa ũrigiti kũrĩ mũingĩ. Arĩtie ũũ arĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa augĩte atĩ thirikari ĩkĩrĩcemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩmakinyĩria indo ciothe irabatarĩka na kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩhungura matũũra-inĩ nĩguo gũkinyĩra andũ kana gũkinya mũingĩ na kũmahe ũtungata ũyũ wa ũrigiti. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua rĩu nĩ arĩire aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ nĩ makũheo nĩ thirikari indo iria irabatarania nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũrũa na mĩrimũ na kũnyihia thogora harĩ ũtungata. Akĩaria taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti ya Laikipia mũthenya wa Jumatatũ, Gachagua nĩ augĩte atĩ thirikari nene ĩcemba kũrĩa ĩgũteithĩrĩria aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ndwari ngũrani. Hawa watu ya CHP, hawa community health promoters, pongezi and well done. Hii ni program ya serikali ya William Ruto na serikali ya Governor Irungu. Serikali kuu imewapatia hii kits na kila kitu. Tumesikizana, governor watalipa 2,500 kila mwezi na sisi 2,500. Yetu governor pande yetu iko tayari. Next week thutha ũcio Gachagua nĩ ongereire na kũrĩa augĩte makũnyitanĩra na thirikari ya Laikipia kuongerera thibitarĩ ũcio nĩguo kũgacĩrithia ũtungata makĩria kũrĩ arwaru. Ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria kuma kaunti ya Laikipia matongoretio ni Senator John Kenyua nĩ acokeirie ngatho thirikari ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa augĩte nĩ mateithĩrĩria hanene harĩ kũmakĩra nyũmba cia kwĩhera atumia ciana. Jambo lingine, tunashukuru serikali kuu kwa sababu pesa hizi ambazo zimetengeneza hii maternity zimetoka serikali kuu na ilifanya vile ambavyo ilifanya kwa sababu serikali zile zingine zote zilikuwa zikichukua muda kuleta pesa hapa kwetu, lakini serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wamefanya mambo na pesa inakuja kwa wakati unaofaa. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susana Gumbicha nĩ erĩire amemba a CHP nĩ makwamũkĩra marĩhi mao ihenya o ũrĩa kũhotekeka nĩguo kũgacĩrithia ũrigiti. Tulisema tutawalipa stipend na wamekuwa kingoja sana, si ndio? Na wewe ulinisaidia wiki 3 zimepita ukafungua hii mfumo ya kuwalipa. Nataka kuconfirm naibu wa rais kwamba pesa ya CHP wa Laikipia County mimi niko nayo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV Gĩtwo Kĩng'ori wa Gatundu. Mutakula siku gani? Naguo ũgitĩri wa mũingĩ na makĩria icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ ya Garissa nĩ ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩnene, na ũũ nĩ thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũmũthĩ gũkorwo agĩtongoria ũrugũria wa wabici njerũ ya mũnini wa komishna gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Shanta Abak Kindiki. Nĩ akorirwo akiuga atĩ thirikari nene ĩkĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩgacĩrithia oro ũndũ ũmwe na gũkinyĩria matharaita kũrĩ maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ makĩrĩ itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria kuhurana na ciĩko cia ũtoi na makĩria iria ikĩgomagĩra matũũra ma rũgongo rwa bũrũri. Reke tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũkĩharĩria mwandĩki wa Juhu wa Maina. Matũũra marĩa makoragwo rũgongo rwa bũrũri nĩmo magomĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kumana na wongerereku wa itoi cia mahiũ naguo thayũ wa mũingĩ ũgathara na njĩra nene. Gĩcigo mbunge gĩa Shanta Abak kaunti-inĩ ya Garissa nĩkĩo kĩgomĩirwo makĩria, no kĩhonia nĩ kĩoneku thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũhingũra wabici njerũ ya mũnini wa kamishna kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũhukia ũhagũku wa ũgitĩri. Ya kwamba leo tumeleta DCC ambaye saa hii nitabadilisha yale mapambo rasmi ya kiserikali ndio aanze kazi. Tunataka kuleta afisa mkuu wa kuandikisha vitambulisho. Vile vile tutaleta afisa mkuu wa wilaya hii mpya ambaye atashughulikia kuandikisha watoto wanaozaliwa na vile vile vifo vya watu wetu ambao wanatuacha. Kindiki nĩongereire atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa Shanta Abak kĩrĩ mũtaratara-inĩ wa mbere harĩ thirikari wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mawĩra kuona nĩ marĩhotaga kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ na kũmatha ũboco wao wa o mũthenya. Kutoka sasa kuendelea mbele, wakati tunaajiri walimu,
maofisa wa polisi, maofisa wetu ya jeshi, maofisa wa kulinda wanyama, wakati tunaajiri watoto wetu katika mashirika ya umma, hii Shantabak itakuwa recruitment center kwa sababu sasa ni sub-county kamili. Thirikari no irathie na mbere kugacirithia mitaratara ya matharaita ma ugitiri kuria mathundurite matharaita ma kiriu na maria abitha ugitiri marihuthiraga gutigirira muingi wa Kenya ni wagitirwo. Serikali inaendelea kuboresha vifaa vya kazi vya maafisa wetu, kwa sababu wakati huu tunatumia mbinu mpya, vifaa vipya, na tungetaka operesheni zetu za kiusalama ziwe na kiurafiki, siwe za kiurafiki, umma usiumizwe. Gukiri uguo, maabitha ugitiri ni morete kuigerereka wira-ini wao na gukorwo na wiguano na ikari mwena uyu niguo gutigirira ugitiri ni wagacirithio na gikiro kinene. Naomba maafisa wetu ambao wanahusika katika vita ya ugaidi wakuwe na urafiki na wananchi wa hapa, ili wawapatie habari ambayo itawasaidia katika kutafutana na adui. Na hii ni kumaanisha kwamba serikali hii inazingatia matakwa ya wananchi na inafanya kazi na viongozi waliochaguliwa. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Eyo ni ripoti ya mwandĩki wa Wanjiru wa Maina tukiume kaunti ya Garissa tuyoke nginyagia kana mwaka-inĩ wa kaunti ya kana tauni ya Isiolo, na nĩ atĩ magana ma aruti a wĩra arĩa marakoragwo magĩaka barabara ya ũraihu wa kilomita 750 ĩrĩa itanyĩtwo kũnyitithania tauni ya Isiolo, tauni ya Mandera oro ndũmwe na Wajir rĩu nĩ makĩigĩte mĩro yao thĩ, nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũkorwo makĩrĩhwo marĩhi moru oro ndũmwe na ikĩro citakinyanĩire ya mũrutĩre wa wĩra. Aruti aya a wĩra a mĩako matetetie mwene kandarathi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ arakorwo agĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa makorirwo makĩiguithanĩria wĩra ũyũ ũtanaikorwo kĩambĩrĩria. Magana ma aruti a wĩra wa mĩako arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka bara kilomita 750 ĩrĩa gũkorwo ĩkĩnyitithania tauni ya Isiolo na tauni ya Mandera kũhetũkĩra tauni ya Wajir nĩ maigĩte mĩaro thĩ nĩ ũndũ wa marĩhi moru na ikĩro njũru cia kũrutĩra wĩra. Aruti aya a wĩra maratetia mwene kandarathi ĩno nĩyo China State Engineering Corporation nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa ciĩranĩro iria makorirwo makĩranĩra hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩire kũrutithania wĩra. Oho aruti aya nĩ mehĩtĩte kwaga gũcokereria wĩra nginya rĩrĩa mateta mao makahingĩrio. Rudi baada ya kupata makubaliano baina yetu na waajiri wetu. Ya momo ni atarire mathina marĩa aruti a matungagio nĩ mwene kandarathi hĩndĩ ĩrĩa matua kwarĩrĩria kuongererwo marĩhi. Oho ni atarĩirie atĩ mbeca iria makoragwo makĩamũkĩra itingĩhota ona kũmaigana. Lazima uende ufutwe kwa sababu lazima watakuingilia na watakunyanyasa na watakufuta. Hata saizi venye nasimama naongea wakiona lazima watanifuta. Kũringana na munini wa mwandĩki mũkaru wa mĩako nĩaugĩte atĩ mwene kandarathi ĩno nĩathiĩte mũgarũ wa watho ũrĩa marĩkanire na aruti a wĩra wa kũmarĩha 700 o mũthenya. Oho nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ aruti a wĩra aya rĩa gũikara mahoreire nĩguo gwetha kĩhonia kĩa naihenya. Sema ulipwe mshahara mzuri 700 and something. Rĩrigĩti wa aruti a wĩra Isiolo nĩaugĩte atĩ aruti aya a wĩra matikũgũagwo nginya rĩrĩa marĩhi mao ma kuongererwo na ikĩro cia aruti a wĩra kũgacĩrithio gũkũ makiuga atĩ matigũkorwo magĩtĩkĩra kũrĩhwo mũcara ũtakinyanĩire. Oho nĩaugĩte atĩ makaya mao maga kũrũmbũiyo nĩ makwandĩkĩra bengi ya bũrũri nĩguo macenjerio mwenye kandarathi. Hawezi kubali kulipa watu na ile rate CBA. Asema kwamba ataendelea kunyanyasa wafanyikazi. Sisi pia tuandikia World Bank wanyang'anye contract walete kampuni nyingine. TV wa boy mugo nĩ ngatho wa mbũi wa mũgo tũtigane na icio, na nĩ atĩ ategi kana ũtegi wa thamaki nĩ ũkoretwo ũkĩgerera mathĩna kĩhĩria na nĩ mwena-inĩ wa Rarienda o ũndũ ũmwe na kaunti ya Nakuru. Ategi a thamaki a Rarienda nĩ makĩhote thirikari gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria kũhũrana na ũtegi wa thamaki ũrĩa ũtagĩtĩkĩrĩtio na makĩria maria-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo ategi a thamaki 44 nĩo maikoretwo magĩikio kana makĩikio ngono na arĩa matagĩtĩkĩrĩte kĩwatho hamwe na indo ingĩ 300
cia utegi wa thamaki iria itagitikirikite kiwatho gukorwo igithukangio kahinda-ini ka mweri umwe. Utegi wa thamaki ni uragerera mathina maingi miena-ini ngurani bururi-ini kumana na utegi utetekiritio kiwatho. Ategi thamaki ni makaire thirikari imateithie kunina urehi wa indo cia gutega iria citetekiritio kiwatho niguo kugitira iria. Tuseme tu hapa area yetu ya Rarieda wanatoka upande mbalimbali kama county karibu kama Kisumu na Homa Bay. Tunapata kama wengine wanatoka sasa Kobudo ambayo ni Homa Bay, wengine wanatoka Kisumu huku. Alafu wanakuja Rarieda kuharibu nyavu zetu ambazo ziko. Sasa tunataka kuambia serikali kuwa watupatie kazi rahisi kwa mali hao watu wanatoa hizi vitu. Waende hapo hivyo, wasimamishe hiyo kazi, na wenye watakuwa wanapatikana na hizi nyavu mbaya pia wapelekwe kotini na wapigwe, wawekewe pesa ambayo ni faini zao zikiwe juu kuliko hata pesa ya hii nyavu. Nigukoretwo na mutaratara wa kunyita indo citetekiritio cia utegi mwena wa Rarieda na mwena wa Nakuru. Makiria ma indo cia muigana wa 3,000 ni cinyitetwo kuu Rarieda. We have confiscated around 30 to 40 in the last 3 weeks, and as you've heard, they're saying they're very expensive, so it costs millions of shillings. But now we have to do that because we want to eliminate these illegal fishing gears to enable to enhance production in our lake. Na kou mwena wa Nakuru ategi thamaki 48 aria makanitio kiwatho ni manyitetwo. O mugururo-ini ucio indo cia gutega thamaki makiria ma 300 ni cithukangitio. Mr. Joseph Dadacha uria ni mwandiki mukaru wa ruhonge rwa KWS ni ugite watho munene ni ukuoyo kuri andu aria magukorwo magitabania ciiko cia utegi thamaki kou Nakuru. The multi-agency team has embarked on a major crackdown to stamp out illegal fishing in Lake Nakuru. Over the last 2 months, we have been able to intercept 2,074 kilograms of fish. We have arrested 40 suspects. We have destroyed more than 300 fishing nets. We want to sound a very clear warning to all those involved in this illegal fishing business in Lake Nakuru that we will not leave any stone unturned. We are very determined to stamp out and enforce the law as much as possible to ensure that illegal fishing does not take place in Lake Nakuru. Na Muthingi TV Getwa Wagishi wa Wachira. Nĩ ngatho Wagiti wa Wachira nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩragĩtũhe mweke twĩko tũgĩikĩria oro hanini gĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku nĩamu gũkũ no kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema ndũgathiĩ kũraihu nĩamu nĩ ndĩracokereria. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Muthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu getha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi.
Riria turatura muturire-ini uyu nitucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kiro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthi-ini, makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui nie ndio goka tu noherero hari na muthi hau. Lakini sasa at the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njenyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini, nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo. Ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV, na ni Mwangi wa Murugi. Sote afya roho na mwili siku zote. Atongoria kuma kaunti-ini ya Pokot ya ithwiro ni mokire hamwe thukuru-ini wa airetu wa St Catherine Chepnyal kuria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Kapenguria Samuel Muroto ekuheanaga basari kuri arutwo. Mũmbunge Samuel Muroto niaugĩte gĩtũmi kĩnene kĩao kuheana basari ni kuhũrana na ciĩko cia ihiko cia tene na ũruithia wa airetu. Muroto niekĩrĩire mũkana kuri arimũ anene arĩa maraingata ciana nĩ ũndũ wa kwaga bithi o hamwe na mathukuru marĩa mena maumĩrĩra moru. Oho Muroto niatarĩte arimũ anene gũtũmĩra wega kĩgĩna niguo arutwo mateithĩke na kũiguana na aciari niguo kũgirĩrĩria ciĩko cia kũingata ciana nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Nataka niungane na wale walisema hapa hivi, nyinyi principals wetu, nataka na waeleze hata ile wale wako katika Kapenguria sub county, hii mambo ya kufukuza watoto saa yote unapata uniform kwa barabara, na hata kuna mashule yamejulikana. Kwa hiyo tutaweka hao watoto gari zingine na kuleta mpaka nyumbani na mpaka shule na watu wa press na tukumulike kabisa. Kwa sasa si mzuri yako unasoma, kama kuna upungufu mahali ita sisi
pigia mimi simu, pigia MCA, pigia wale ambao wanahusika. Tutatoa pesa kusaidia huyo mtoto badala ya kwenda, kwa sababu tunataka viongozi wa kesho. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa ũrĩa auma mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ nĩaugire nĩakenetio nĩ kuona aikari a Pokot ya ithũĩro nĩmetĩkĩrĩte gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ ĩkĩringanio na hau gabere. Hapa ilikuwa kidogo shule ya sekondari, manake wa Pokot walikuwa waendi shuleni, lakini saa hii vile mulichanuka mkaanza kupeleka watoto shuleni, I can assure you the whole of West Pokot inahitaji shule zingine nyingi zaidi za sekondari ili nyinyi muendelee kusoma. Makirekereria murugamiri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Rael Kasiwa nĩatarire arutwo gũtũmĩra wega ihinda rĩrĩ marĩ thukuru tondũ nĩ marĩhĩirwo thukuru nĩ thirikari. Ambao umezaliwa wakati ya basari, wakati ya CDF, wakati hata mimi mama kaunti anapeana basari, nyinyi mko na faida sana, mko na bahati sana. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna. Milioni University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. ngagĩkũhoya mũherane tondũ wa gũtukana o hanini kwa mitambo no rĩu ndĩakĩenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie na nĩ atĩ kaunti ya Pokot nĩ kĩambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo no magĩthiĩ na mbere na gĩthomo na nĩ na njĩra ya ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ mathukuru-inĩ. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa mũmbunge wa Kapenguria nĩwe Samuel Muruto agĩkorirwo akĩruta mũkana kũrĩ arimũ anene arĩa maragĩkorwo makĩhamũrithia arutwo cukuru-inĩ kumana na wagi wa bithi. O hĩndĩ ĩyo nĩ agĩikirie rĩtana kũrĩ arimũ aya anene gũkorwo makĩhũthĩra na njĩra ĩgwete kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa magĩthukĩirwo macukuru-inĩ mao. Sote afya roho na mwili siku zote. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro nĩ mokire hamwe thukuru-inĩ wa airĩtu wa St Catherine Chepnyal kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Kapenguria Samuel Muruto ekũheanaga basarĩ kũrĩ arutwo. Mũmbunge Samuel Muruto nĩaugĩte gĩtũmi kĩnene kĩao kũheana basarĩ nĩ kũhũrana na ciĩko cia ihiko cia tene na ũruithia wa airĩtu. Muruto nĩekĩrĩire mũkana kũrĩ arimũ anene arĩa maraingata ciana nĩ ũndũ wa kwaga bithi o hamwe na mathukuru marĩa mena maumĩrĩra moru. Oho Muruto nĩatarĩte arimũ anene gũtũmĩra wega kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo arutwo mateithĩke na kũiguana na aciari nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko cia kũingata ciana nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Nataka niungane na wale walisema hapa hivi, nyinyi principals wetu nataka na waeleze hata ile wale wako katika Kapenguria sub county. Hii mambo ya kufukuza watoto saa yote unapata uniform kwa barabara
Na hata kuna mashule yamejulikana kwa hiyo. Tutaweka hao watoto gari zingine na kuleta mpaka nyumbani na mpaka shule na watu wa press na tukumulike kabisa. Kwa sasa si mzuri yako unasoma. Kama kuna upungufu mahali, ita sisi. Piga mimi simu. Piga MCA. Piga wale ambao wanahusika. Tutatoa pesa kusaidia huyo mtoto badala ya kwenda, kwa sababu tunataka viongozi wa kesho. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa uria auma mugeni wa gitio igongona-inĩ rĩrĩ nĩaugire nĩakenetio nĩ kuona aikari a Pokot ya ithũĩro nĩmetikĩrĩte gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ ikiringanio na hau gabere. Shule hapa ilikuwa kidogo, shule ya sekondari, manake wa Pokot walikuwa waendi shuleni, lakini saa hii vile mulichanuka mkaanza kupeleka watoto shuleni, I can assure you the whole of West Pokot inahitaji shule zingine nyingi zaidi za sekondari ili nyinyi muendelee kusoma. Makirekereria murugamiri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Rael Kasiwa nĩatarire arutwo gũtũmĩra wega ihinda rĩrĩ marĩ thukuru tondũ nĩ marĩhĩirwo thukuru nĩ thirikari. Ambao umezaliwa wakati ya Basan, wakati ya CDF, wakati hata mimi mama kaunta napeana pasari, ninyi mko na faida sana, mko na bahati sana. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna. Naruo rũhonge rwa kũramata ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KCAA nĩrũkĩrutĩte ndũmĩrĩri igũrũ rĩa mũtino wa ndege na ũrĩa ũgĩkuruhanire kĩharo-inĩ kĩa Wilson, na nĩ thutha wa ndege igĩrĩ gũgĩkorwo cigĩkuruhana mũtino-inĩ na kũrĩa igĩcũngĩrĩire ikuũ cia andũ erĩ. Ndege ici iria nĩ mũthemba wa Cessna aircraft iria nĩ ya cukuru wa 99 hamwe na ndege mũthemba wa Dash 8 iria nĩ ya kambuni ya Safari Link Aviation cikorirwo cigĩkuruhana mũtino-inĩ ndagĩka nini tu thutha wacio gũkĩũmbũka kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wilson. Na arĩa magĩkorirwo magĩkua mũtino-inĩ ũyũ nĩ mũrutani hamwe na na mũrutwo wake ũrĩa magĩkorwo makĩbundithania kana agĩkorwo agĩbundithio gũtwara ndege. Tũgĩtigane na icio, nao a Kenya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, na nĩ thutha wayo gũkorwo ĩkĩiyũkia matamu ma wathani mwaka ũmwe na nuthu mũhetũku. Kũringana na Akenya arĩa tũkĩaranĩirie nao maugĩte atĩ mĩtugo kana ikinya rĩa thirikari rĩa kuongagĩrĩra magoti kiũndutho nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmahatĩka na njĩra nene, oro ũndũ ũmwe makiuga atĩ ona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ikĩonekete kuongerereka na makĩria kuma thirikari ĩno yakĩoya wathani. Kwangu personally amejaribu but kuna some points ametufail. Currently nitaanza na disadvantage zenye maybe zimekuwa zikimlemea. Mambo na insecurity kule Rift Valley, Baringo imekuwa issue. Then pia kuna unemployment ya youths pia waiko employed. Wenye kuliko vile wanaweza stabilize maisha hapa hivi wanajikuta wamekuwa wametumwa abroad, of which it is a disadvantage. So palineza mcongratulate about ni masomo, about the CBC program imekuwa implemented vizuri. Na pia kuna some bursaries zinatokelezea through our MPs, wanapitisha pale bunge, wanapitisha so watoto wanasoma. Na pia ikifika kwa university funding pia watoto wa university wanasoma vizuri. Yes. Maybe sasa sahi for example vile alikuwa amesema stories za bottom up. So maybe me, according to me, angalia wale watu wako chini kwanza, unaona. Wale for example wale watu wako wanasema vibanda nini, unaona vitu kama hizo. Sahi maybe they are not feeling good about him maybe. So far kwa mimi ile kitu anafanya poa ni zile nyumba anajenga. Naona at least country itakaa poa. Everybody is crying and I'm not an exception. Yes. Everybody majority are complaining and I can't be an exception. So it's biting us
from all corners. Yeah. Okay, personally nikiangalia vile kama historia ya terrorism kukiendelea hivyo, most of Kenyans wata lose hope na security committee ambayo inaue na muadvise. So tungependa zaidi akaweze kutengeneza hiyo maneno, a boost security, kama ni askari waongezewe in those areas, ndo at least security kuwe poa, maisha isonge mbele vizuri na watoto wasome. Nasema maybe hapo kwa security ndo maybe tumeona iko sawa. You know, he came into power with his aspirations, and he expected to do whatever. He expected to perform better for Kenyans, to improve our lives. And as fate would have it, he got also challenges along the way. So really, we cannot say that we cannot be the best judges, but let the performance be the judge. I can't give you anything definite that he has. Fine, he may not underperformed, he may not have met our expectations or my expectation, but I think this is because of challenges. I don't think it was intentional. So that's what I'm saying. It's not good that I become the judge. Our president was elected by Kenyans, so he's our president. He was elected, he was announced, declared. So here we are. Yeah, we have to put up. Na ndikĩũĩ kũringana nawe hihi ũrakĩigua thirikari ĩno ĩgũtwarithĩtie atĩa gũkinyĩria rĩu mwaka ũmwe na nuthu atĩ nĩ ciakĩinĩkĩrĩra, no gĩkorwo kĩaranĩria naniĩ na nĩ tũgĩkorwo tũgĩtambũra ũwoni wako. Tũgĩtigane na icio, na nĩ atĩ arĩmi a mũcere thikĩmu-inĩ ya Mwea nĩ makĩhotete gũkorwo makĩrĩma mũcere maita merĩ o mwaka, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka gĩkĩro kĩa magetha ma mũcere nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ nĩwe Gilbert Mamaluki, ũrĩa ugĩte atĩ arĩmi nĩ makoretwo makĩamũkĩra maĩ na njĩra njega, na rĩu makĩria kana na rĩu makoretwo kana makĩria gũkorwo makĩrĩkĩrĩria gũthondeka ĩka 10,000 cia ũrĩmi kana cia mũgũnda wa ũrĩmi wa mũcere iria itanyĩtwo ikorwo ona ikĩongerera makĩria magetha ma mũcere. Nĩ riboti ya mwandĩki Ti Wanjirũ wa Maina. Icera-inĩ rĩa bodi ya rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩambĩrĩirie ndemu-inĩ ya Thiba gũthũrima ũrĩa arĩmi marakinyĩrwo nĩ maĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ Gilbert Miruki nĩaugĩte atĩ arĩmi nĩ mamũkĩrĩte maĩ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa wongereire magetha ma mũcere kuma Mwea amu nĩ marahota kũgetha maita merĩ o mwaka. Farmers are doing double cropping, which is very encouraging. Initially they used to do one cropping season before Thiba Dam, but once the Thiba Dam came in, the farmers have been able to do double cropping, which in other words means that increase in production. Thirikari ĩkoretwo mũbango-inĩ wa kuongerera mũgũnda wa mũcere na ĩka 10,000, na rĩu Gilbert Mkini augĩte atĩ gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ ĩka 10,000 nĩ igũkorwo ikĩrĩmwo mũcere. The first batch 5,000 acres will be done roughly by May. We'll be able now to irrigate half of that, then by the end of the year we should be done with the project. So we are expecting the project to be fully operational by the end of this year, not the financial year, the physical calendar year. We expect to put 10,000 acres under irrigation. Thĩna mũnene kũrĩ arĩmi ũkoretwo arĩ wagi wa bataraitha, nyoni cia kwerea na ndinoho iria ikoretwo ikiananga mũcere. Laban Kiplagat kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi akiuga maya mothe nĩ maratangĩkĩrwo. Other pests like quelea birds, the government is seriously also partnering with the county governments and other agencies of government to ensure that we preempt before they come and attack our crop. We should be able to preempt by spraying where they are roosting. Mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi nĩwe Chege nĩaugĩte atĩ arĩmi nĩ makenete nĩ ndemu ya Thiba amu maĩ nĩ maramakinyĩra na njĩra njega na makahota kuongerera magetha ma mũcere. Mũthenya wa mũthenya nyende kwĩcokeria Ngai ngatho mũno tondũ twĩna maĩ ma kũigana, nĩ tũrĩkĩtie kũgetha mini crop, tukagetha mũcoka, rĩu tũkĩte kĩmera gĩa kerĩ. Nĩ ngwenda kũria arĩmi othe nĩ tũcoke mĩgũnda, tũtige gũikara icagi nĩgetha tũhote gũteithia thirikari itũ na gũteithia bũrũri witũ wa Kenya. Arĩmi mongerera mũcere
Riu marabatara nĩ thoko ya mucere, thirikari ĩgĩtanywo kũnyihia gĩkĩro kĩa mucere ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũra kuma na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Tutigane na icio no ithutukĩrio gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ciĩgiĩ ũrĩmi, na nĩ atĩ arĩmi a nyanya kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ magĩtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya kũrĩa marĩkoragwo makĩhandĩra mĩmera yao kana iria ciũĩkaine ta tuta. Gavana Anne Waigũrũ nĩ oigĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gwakwo itũũra-inĩ rĩa Kangai nĩ ĩrĩgĩrĩire kũnina mathĩna marĩa arĩmi a nyanya makoretwo makĩgerera, kuona atĩ nĩ marakĩohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ nginyagia mũciĩ-inĩ wa Naivasha gũkorwo magĩthiĩ gũciarithia mĩmera yao. So najua itapushiwa Monday na Tuesday. So kwa hivyo Kirinyaga nĩyo ĩkoragwo na nyanya iria nyingĩ mũno makĩria Kenya ng'ima, na tũkinyĩtie tani 65,000 tons. 65,000 tons nĩ ithuĩ tũkoretwo na mbemwe Kenya, na project ĩno ya wezesha nĩ tũteithĩtie arĩmi aingĩ a nyanya na tukongerera seedlings milioni 1 na ngiri 100 na tukahanda seedlings icio mũgũnda wĩigana eka 122 na tugakorwo nĩ tuongereire nyanya iria irakũrio Kirinyaga na ngiri 11 tani ngiri 11. Koguo nĩ turona Kirinyaga nĩ rathiĩ na mbere kĩongagĩrĩra nyanya iria irakũria. Nĩ tũbangĩte gũkorwo nĩ turaka factory ya gũthĩa nyanya ici nĩguo nyanya iria itaragũrwo iria tureta cia table ta ici turendia gũkũ thoko-inĩ, icio ingĩ igakorwo nĩ iratwarwo gĩthĩi-inĩ igathondekwo ta tomato paste ũguo kana product iria ingĩ thondekagwo na nyanya, nĩguo tũtigakorwo atĩ arĩmi arĩa marakũria nyanya nĩ marate nyanya ta nuthu iria makoretwo makũrĩtie nĩ ũndũ wa thoko kwaga. Na nĩ tũrehoka mwaka ũyũ ũgĩthiĩ mwaka wa thirikari ũgĩthiĩ gũthira around June there, nĩ tũkahota gũkorwo tũkĩrugũria Her Excellency nĩ agoka na tũhote gũteithĩrĩria arĩmi aitũ ũkũria-inĩ mwega wa irio ciao. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtangĩrĩra makĩria nĩũndũ target itũ nĩ ngurubu cia arĩmi iria twathondekire through wezesha Kirinyaga, na twĩna makĩria ya ngurubu 800 ngurubu icio nĩ cigũkorwo cikĩbenefit kuma mũradi-inĩ ũyũ. Na rĩu nyamũ ĩno ya account ya seed propagation nĩ yoka gũkũ nĩ gũtũteithia mũno, tondũ ta rĩu nyanya ta ici ciakwa mbegũ ndagĩrĩte o Naivasha, na ũngĩka mathabu nĩ costly mũno kũgĩra kũndũ kũraibu ũguo. Ũguo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ tũrĩthiaga o handũ hakuhĩ. No rĩu nyanya icio tũkagĩra gwaba ĩkorwo ndĩrabanda marĩta ite ndĩkabũthagĩra mbeca nyingĩ cia kũthiĩ Riboti ĩyo ya ũrĩmi wa nyanya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩgakĩhe mweke twĩkorwo tũgĩikia oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ amu nĩ ndagĩcokeria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Amuka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Tukagicokeria na ngai kunyita ugeni hati haria tugicenjagia kiratu tugagikira kiarafa tugakiruga 1-2 moja nginyagia iharo-ini citu nakuo tugagikia kabiru uria maundu magiikarite na ni ati tukirongoa riboti igi mehariria mabitika cia AFCON 2027 na ni ati mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa mathako guku bururi-ini ni Peter Tum ni akiugite ati bururi wa Kenya ukiri na uhoti wa guthondeka iharo cia Kenya 7 mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 ino arita njira ya kana kumehariria mabitika cia AFCON gutigirira ati ni cigakinyita itemi kana mwaka-ini wa 2027 oho ni ugite ati mena uigirereki wa gwaka iharo 10 iria citakirike kana citakirikitio gwakwo. Is that if nothing has happened by that time, then our re-election, some of us, will not be practically admissible. So maybe I was just thinking, which is the plan? 7, then what before 2027? Like this financial year, which is 4 months remaining, and we accomplish the 7. And then immediately we get into July next year. We have leg room now to incorporate the rest of them. So if, and by the way, this would be a litmus test. If we finish the 7 in 4 months, then you can almost do a mathematical calculation and see how then we'll be able to move fast. Now, Chair, we are grappling with around 10 pieces of study that are scattered all over that we must finish because it's governments come in what we call a perpetuity. We have made sure that the fields that had been developed are intact. So we pushed, and I think the chairman, you are there, we pushed the stadium to a place that had not been developed, meaning the whole ecosystem of training grounds and everything else still exists as were intended. Nakio kirabu kia athaki 7 o mwena mbitikaini cia gonyanio Shujaa 7 ni makihete thabari kuma guku bururi-ini merekeire muciini wa Montevideo guku ari ni wa Uruguay na irabu ici igiri igagikorwo ikinyita itemi ikerekani ria keri mbitikaini cia gikombe gia Challenger niguo gukorwo makigwatira tigiti wa gukangira gikombe-ini gia kimabũrũri. Shujaa maikorirwo makihotana ikerekani ria mbere bururi-ini wa Dubai kuri mweri wa Mugaa mwaka uyu. Nayo riboti-ini ya gikombe kia matu maraihu ni UEFA Champions League ni ati ikereka ria 16 mbitikaini ici cia UEFA Champions League ciarikia kwihanda thaa 5 cia utuku maundu magikorwo makihana githemba giki kuria kirabu gia PSG magikorwo makinyitwo ugeni ni kirabu kia Real Sociedad na kio kirabu kia Bayern Munich magikorwo makinyita ugeni timu ya Lazio.
Ikerekare ya 16 mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League thutha wa ikerekare ya mbere kĩrabu kĩa Lazio kũhota kĩrabu kĩa Bayern Munich, kĩrabu kĩa nyabara Thomas Tuchel na bao 1-0. Thĩ mbĩtĩka cia gũcokanwo ikerekare ya 16 nĩ Bayern Munich kana nĩ Lazio makwĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra ikerekare ya semi-final. Nakuo ikerekare ya mbere mbĩtĩka-inĩ cia ikerekare ya 16 kĩrabu kĩa PSG mahotire kĩrabu kĩa Real Sociedad kĩharo-inĩ kĩa Parc des Princes na bao 2-0. Ikerekare ya gũcokanwo kĩrabu kĩa PSG makũnyitwo ũgeni-inĩ kĩrabu kĩa Real Sociedad kĩharo-inĩ kĩa Anoet ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 cia ũtukũ handũ-inĩ ha Mũthingi TV iharo-inĩ. Njĩtagwo Mwangi wa Gĩcohi. Ikerekare ya 16 mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League thutha wa ikerekare ya mbere kĩrabu kĩa Lazio ya mbere mbĩtĩka-inĩ cia Sociedad kĩharo-inĩ kĩa Parc des Princes na bao 2-0. Ikerekare ya gũcokanwo kĩrabu kĩa PSG makũnyitwo ũgeni-inĩ kĩrabu kĩa Real Sociedad kĩharo-inĩ kĩa Anoet ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 cia ũtukũ handũ-inĩ ha Mũthingi TV iharo-inĩ. Njĩtagwo Mwangi wa Gĩcohi. Etagwo Mwangi wa Gĩcohi nĩ ngatho na riboti ĩyo ĩgagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Mohoro Hwai-Ini. Ngatho cia mwanya makĩria nĩ gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera wĩroreri waku nĩ amu gũkũ nokuo kĩhumo kana Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema ona kũrĩ arĩa magĩkinyanĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro makĩambĩte mũndũ gũteti wa mbui wa njaũ nĩ ũkimo mũharĩrĩria wa kũhoina ũmũthĩ makĩnyitanĩire na andĩki aitũ othe a mohoro kaunti ciothe oro ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa mũndũ gũteti Charlie mũhũri wa mbica mũndũ gũteti Amos mũndũ gũteti aitho makĩnyitanĩire na Melody nĩo makimo mwena wa graphics. Ngatho cia mwanya makĩria Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega Ngai wa muoyo akũgitĩre na akwende makĩria nginyagia tũgakiona na rĩngĩ kwerirwo thiĩ na wega tigwo na wega itikagĩria tuonane. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.